Gĩcigo-inĩ gĩa Itiati Mathira Nyĩrĩ, arĩa marigicĩirie makĩgeria kũhoria mwaki mũgũnda-inĩ ũyũ wa majani. Mwaki ũyũ ũrerĩkana atĩ ũracũngĩrĩirio nĩ mũndũ ũracinagĩra mahuti hakuhĩ na mũgũnda ũcio, na ũratherema na ihenya kumana na rũhuho rũnene. Aikari akuo nĩ magathĩrĩirie arĩa marateithĩrĩirie kũhoria mwaki ũcio, kuona nĩ ũngĩracũngĩrĩirie hathara nene makĩria, ona kũrĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩrigicĩirie korwo ndũnahorio na ihenya. Nĩtwageria kũhũrana mwaki na thima moto yoka yatũteithĩrĩria itũra rĩu. Andũ nĩ makũgeretie kumĩra na wendi na ngoro theru, andũ a wendi mwega, na nĩo mateithirie tondũ nginya gũkũ ũrona rĩu kũngĩhĩte nginya kũrĩa na gũkũ mĩtĩ-inĩ. Ona bahati nĩ ũndũ haha hatauma thitima hakuhĩ tondũ mwaki ũyũ ũngĩgerete ya maĩ na mũtu. Na rĩu mwene mũgũnda ũcio ũtanyihĩire ĩka 3 atigĩtwo agĩtara hathara nene, kuona makĩria maitina cia macani 8,000 nĩ iraheire mwaki-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.